mwirore riwa akori notithi ni ndakunyita ogeni ringi ni rucini rwega ngai atuhete na ni turamucokeria ngatho muno ni ndakwihoya we mwirore riwa ikare hau tondu maundu maria ndirakurehera ni maingi na mega na muthenya uyu muthi ni ndakurehera ningi mugeni ungi wa magegania muno ni njui we ni umwe na tokorwo ndumwiritu etagwo atia na umuthi ni tukumumenya wi mwega ni mwega muno Niki ukoragwo witigirite muturire-ini muno yani weka undu ucio kana undu ucio wekika ni uigua ni kindu kiria njigua nditigirite muno na hoyaga ngai muno gitikana ngore na ngarira muno ri ni gutigwo ni ngai cio niguo ndu ria nditigirite muno kafabia cigutige kafabia cindige tondu ngai niwe waragia kiugo mundu akagia mbeca na mwana witu ngai no agwete kiugo ona utari na mbia ukorwo na maundu maria mothe ugubataraga gwika na mbeca icio tondu ngai no akoime mbia moko-ini maku no agwikire maundu maria mothe urenda mbeca wike no ngai witu angigutiga ma ona wina mbeca nginya cio ni cikuragira ngai agutiga nginya indo ciaku ni giaga maguru ikora riu ni undu ria nditigirite ni gutigwo ni ngai na mahoya-ini makwa na mikire-ini yakwa ya maundu ndi mundu umwe waria metigirite ngai amatige gutiri kindu kingi ni nditigirite guku thi atware nie ndi mundu ria wi urume muno ona ndimakagio nginya ni Saul nditigirite o gutigwo ni ngai ona ndari guo ya nginyenderia no ngai ingiigua no andige no ngie na kiha kinene muno tondu ni nyendete ngai muno yes mathaa ma utera mafans na mafollowers all the amatha wa mau ni ndimeraga hashtag yakwa yugaga no tukwanirira no na thutha wa Saul no tukuina rwimbo rungi kwa Saul rauga ni nguria na ni ngunywa na njokerie ngai ngatho ona ndirora ndirenda Saul
uri kurange na ihenya nigetha njuke na rwiboru tondu ni ndetirwo nigetha nyinage uguo followers ya mathawa mao muikarage hau mwetereje hindi ciothe mathawa mao ni ari ukaga na rwimbo na subscribers a tv no ya akulino riu muthi kwa mathawa mao mu subscribe eh mu like mu comment na mweterere nyimbo ingi cia mathawa mao eh na ni njo iguothe ni kwa mathawa mao page yakwa itagwo mathawa mao na ni thiaga live muno on Facebook account yakwa ya YouTube itagwo mathawa mao ni iguothe ndetaga u subscribe ndetaga mathawa mao na maikare metereje nyimbo nyingi muno kuma kuri mathawa mao tondu mathawa mao ndaraigwa goki niguo niguo yes yes u mathari kwina mundu hari ukwiroreire na akaigwa tokoro muturire wake ni ukoretwo thithi na ni akwiroragira nyimbo ciakwa kona mundu ni aheya mwihoko yes tamwire riu muyo ucio tamunekire kama ni mundu ria wi hau uraigwa ta gukua ngoro uraigwa ta maundu make mathukite muno uraigwa ta he andu handu mathukitie maundu make ingimwira no uhingiririo guthie na mbere no uhingiririo guthie mwena na mwena no gutire mundu ugakuhingiriria na guku mundu ucio etane na iguru tondu andu aria makuhingagiriria maguthiekaga haha na haha na haha no gutire mundu uri wahota guguthieka na guku ariria ngai kiugo kio ri urenda na gutire mundu ukahingiriria mahoya maku mage kinyira ngai nikuga ndothe no magutiganirie no ari hari ngai bibilia yugaga matuma ngai matire wirongi tiga wagututhikiriria maitho ma ngai matire wirongi tiga wagutorora tamenya tiga niwe utaramenya gwitana kwi mundu wi handukirite na ti mundu ni ngai etereire warie eke uguo kumwira etereire umuonie thina waku aurore na ndari na wirongi ni matige kuiga ngai ari aito mamuhe mathina ma niguo ni twore ngai rirogoci amen haleluya ru mwironeri wakwa ni wakeigwa maundu maria mathawa ma akufangire na ruguru ria ruroka tukehere au tondu kiria giothe tuguka ni gikurehwo nginya haho undu ingi kuhoya no kuingira hari ya kurino tv u subscribe u share u comment uso oke uruge mwena uri ungi wa mathawa ma u subscribe no share facebook sia ke uguo ni ukuona maundu ma gukuhe mwihoko na maundu mothe ni mekwagira nginya muthenya ucio ungi ngai akurathime na gwike wega amen.